Ngucanio cia mwaka ukite cia rugby ya athaki ethĩ igatabanirio gũkũ bururi-ini mweri wa gatatũ. Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kĩama kĩa rugby Africa kĩrĩa kĩnyabaraga mũthako ũyũ gĩtaro-inĩ gĩkĩ kĩa Africa. Ngucanio ici igakorwo ikĩrehe hamwe timu cia athaki marĩ rungu rwa mĩaka 20 kuma mabũrũri 12 kũrĩa timu ici igakorwo igĩthaka thĩinĩ wa pool ithatũ cia pool A, B na C. Kenya igĩtwo thĩinĩ wa pool A kũrĩa magakorwo magĩcemania na timu ya Senegal, Tunisia na Namibia tarĩki 25 nginya tarĩki 27 mweri wa gatatũ. Na kuo iheo cia mathako iria ireyumĩria na kũmenyekaga tene nĩ irabatara kũnyabarwo na gũteithĩrĩrio nginya igakinyanĩra, ũhoro ũrĩa ũrutĩtwo nĩ nyabara matiganĩte kĩgomano-inĩ gĩa Kenya Academy of Sports. These young people have gone through a rigorous training which we believe now the coaches are saying we will be able to perform better. Kũringana na kocha wa timu ya mũbira ya athaki marĩ rungu rwa mĩaka 20 Stanley Okumbi, mibango ĩno ĩbatie gũtigĩrĩrwo nĩ yarũgama biũ nĩguo kũhe iheo ici kamweke ga gũtigĩrĩra nĩ cierũgamia. We'll continue because if we let them go and we don't do the follow up of them, then that means that we did nothing. Mũbango ũyũ nĩ wambĩtie kuonania maciaro, kuona atĩ athaki 10 harĩ 30 arĩa marekinyĩtie kĩgomano-inĩ kĩu nĩ marakorirwo makĩoyo nĩ irabu cia ligi ya NSL gũthaka gabira ga kũrĩhwo. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, njĩtagwo Cohi wa Ithe Fethi.